Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali eka uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndakwaire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ugocwo ni mahinda mangi Ngai atuhe twaranirie muthenya wa mbere wa mweri wa August 2025 bacia Ngai tukuite na wiokeku wake ugatukinya hau twakinya muthenya wa umuthi na njoke kuririkania ati uria wambiririe wira mwega thiini waku ni mwehokeku na ni akaurikia muthenya wa mwathani. Ngai ndatiganagiria kibarua giake ambiriria wira ni arikagia na ikone hari kindu akwiriire my brother na my sister ndugagiteanirie ndugathanganie mwitikie ati undu uria wothe akwirire ni akahingia tondu ni mutugi na ni mwihokeku. Ritwa ria Ngai witu ni rogocwo. Amen. Turaria uhoro wigie ibuku ria Ayubu na morutani maria tungithoma ibuku-ini rere na umuthi ndirenda tuone ati Ayubu ona angikorwo muoroto wa shaitani wari Ngai hutia kiria giothe Ayubu ari nakio, hutia irathimo iria murathimite nacio tondu irathimo nicio wiriire ciana ciaku na icio nicio ukoragwo ukienda ciana ciaku ikorwo thiini wacio. Riu gikiugo hutia irathimo icio wone Ayubu agikuruma tondu Ayubu akwendaga ndu aria mori ari nacio. Hutia ciana ciake, hutia indo iria araenjoy iria aretia nacio. Uretia na Ayubu na Ayubu aretia na indo iria munengerete. Hutia wone Ayubu agikuruma na ira ni turonire kwa kuhutia shaitani ni ahutirie akihutia mahiu, akihutia tonga wa ng'ombe, wa mburi, wa ngamira, wa ndigiri, wa ndungata ikiuragwo na agicoka kinya akihutia ciana 10 cia Ayubu. Ayubu wendete Ngai ni ndu indo iria uri nacio kana wendete Ngai tondu ni Ngai? Maandiko maratwira Ayubu 1 mũthenya wa 20 ati nake Ayubu aigua uhoro ucio akirugama agitembũranga nguo ciake ya iguru na akĩenjwo mũtwe agicoka akĩgũithia thĩ akĩhoya Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ njega na ngoima thĩ ĩno ndĩ njega. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, Ayubu ndaigana kwĩhia na ũndũ wa gũtuĩra Ngai mahĩtia. Shaitani urenda hutia Ayubu niki? Nigetha kurume, nigetha gutuire mahĩtia, nigetha wone Ayubu ndakwendete ni ũndũ wa gukwenda kwendete ni ũndũ wa kĩo muhete. No na ngoma ahutia rĩrĩa Ayubu akinyĩirwo nĩ ndeto iciroka ihomanĩrĩire, ng'ombe ciaku nĩ ciathie, ndungata ciaku nĩ cioragwo, mahiũ maku ma ngamĩra na ndigiri mothe nĩ mathie, ciana ciaku nĩ ciakua. Ayubu tikogwa gwĩire agĩkua kana hihi akĩgwa akĩruma Ngai, okĩrire na igũrũ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa gĩtĩo kĩrĩa arĩ, agĩtembũraga nguo yake ha igũrũ, coka akĩenja njuĩrĩ na akĩgwa thĩ agĩthathaiya Ngai akĩhoya Ngai. Ndaigana kũrora indo iria arĩ nacio, acũthĩrĩirie Ngai. Nĩ aririkanire atĩ indo ciothe ũngĩcirora no arĩkinya handũ ngoro yaku ĩiname, my brother na my sister. Ngoro wa Ayubu yacũthĩrĩirie Ngai agĩturumithia ũthiũ thĩ na akĩaria ũma ũgũtũra wanagĩrĩrwo atĩ twokire gũkũ thĩ tũtarĩ kĩndũ na tũkaima tũtarĩ kĩndũ, twokire tũtarĩ kĩndũ na tũgacoka ithandũkũ-inĩ tũthikwo na tĩri tũtarĩ kĩndũ. Ũguo nĩguo Ayubu augire, akiuga nĩ Ngai waheire kĩrĩa gĩothe ndĩrarĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe ngagĩa nĩ Ngai ũkahe, niĩ ndiarĩ kĩndũ, ngiũka ndiarĩ kĩndũ, nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wacokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndaigana kũhĩtia na ciugo iria aririe kana nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire, na ndaigana kũruma Ngai ũrĩa ngoma eciragia atĩ Ayubu nĩ ekũruma Ngai. My brother, my sister, wendete Ngai nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa akũhete. Kĩndũ kĩu ũhetwo kĩngĩhutio tondu amwe itũ nĩ kĩhutĩtio, no gũthiĩ na mbere kwenda Ngai. No ukona wihokeku wa Ngai uria guturitie muoyo na uria kunyitiriire
tondu kindu giothe no gikieherio no wendi waku kuri Ngai na ngwataniro yaku na Ngai ndiri hindi kahutio na ndiri hindi keherio. Ayubu akiuga ndiendaga Ngai ni undu wa family ria hete, ndiendete Ngai ni undu wa ciana icio irari thaka uguo, ona ndiendete Ngai ni undu wa mahiu ma ng'ombe ma mburi kana motonga kana ndungata. Nyendete Ngai tondu ni Ngai. Ndaigana kuhitiria Ngai, ndaigana kuruma Ngai, akigwa thi agiturumithio thi na githathaia Ngai. Ni uthathaia Ngai wonanie ati wendete Ngai ona moritũ-inĩ. Reke tũhoe. Nĩtũgũtĩĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩgũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ Ayubu ona nyarirĩkĩte ũguo nyarirĩkire na kĩnyitwo nĩ ndeto cia mũtino ta icio cia mũkorire, ndaigana gũgũtuĩra mahĩtia. Aturirie maru agĩgũthathaia. Ndiũĩ my brother na my sister marahĩtũkĩra kĩ. Amwe marucĩte mawĩra kana biacara ikagwa, amwe nĩ family cienyenyetio nĩ ngoma. Mwathani mahe courage ya gũturia maru magũthathaie, maige atĩ we nĩwe mũhotanĩri wa mĩtũrĩre yao na kĩrĩa gĩothe marĩ nakĩo nĩwe wamaheire. Twagũtĩĩa nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twecokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Kwenda Ngai moritũ-inĩ o ũrĩa kũhana nĩ tũkwenda Ngai na tũtikũmwenda nĩ ũndũ wa goodness iria aratũhe. Tũkwenda Ngai tondũ nĩ Ngai. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku, nĩ ndacokia ngatho. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.